Nere nei kereka ne akere tafarira ne ko yogwa therano kane rucinye rwega tukena mundu gwetwo Murage twina Mwangi wa Kamau tuna mundu gwetwo Njenga thiini wa studio citu cia Gikuyu TV ungenda ukorwo kianiria nao ni wega ugitume kiuria giaku kugerera 071719 na tukirekereria thiini wa ikereka ria mbere mundu gwetwo Murage ni akuhutirie horo iki mwana wa kahii na nima wogo mwana wa kahii ni agirwo korwo ena ureri mwega kuma haria thi ngina guthi iguru hihi tukiambiriria mwana wa kahii no mwana wa kahii reke njuge ni mbegu. Okay. Tondu tukiaria horo wa mwana wa kahii tuonaga tario ndeto ciaragio cia kahii ne habete hakahana tahaga na uhoro haria kiambiri-ini wa kurekereria mwana wa kairitu nake mwana wa kairitu agicoka akihana tekirirwo muno agicoka ningi mwana wa kahii agiteanirio. Okay. Na haria mwana wa kahii atereirwo hau ni ho atereirwo na riu gacoka gakora atiriri onakorwo mundu murume uyu ni araciarwo ri ndaratuika mundu murume. Okay. Itangicoka hari mwana wa kahii tondu nginya ona ithu athuria kuru ndaigwo twetwo boys out neguo kiria kiri ho kinene muno gia kwaria uhoro wa mwana wa kahii ni kwaria uhoro wa mundu murume. Okay. Hindi ria Jesu athire gucaria maciaro ri muti-ini wetagwo wa Mukuyu ri akorire muti wi mururu no agikora nduri na maciaro ndwari na nguyu neguo uguo ni kuga atiriri ungirora mundu murume wa umuthi no wonete ho. Okay, no hatiri no wacaria mbegu ri wacaria undurumeri tondu mundu murume mbegu iria arutaga itagwo undurumeri ugakora iyo hatiri no ithukiire o haria irerero-ini. Okay. Ugakoraga oko ni mwana wa kahii handu ha kwaririo ni ithe gutarwo ni ithe tondu mwana ndaciaragwo ni ithe na ciiga cia mwiri aciaragwo ni ithe na motaro. Okay. Otoria Ngai ombire thi na akiumba mundu na kiugo riu nake mwana wa kahii areragwo na kiugo aheagwo kindu gitagwo motaro akarerwo na ciugo agatuika mundu mugima agatuika mundu murume ni mundu ungihota gu presentwo nikio kiratuma uigue kwina vacuum utati-ini. Okay. Ugakora kwina vacuum kanitha-ini taru makanitha-ini maingi athuri a kanitha ni atumia. Okay. Ugakora ne matunyetwo to kuringira kanitha-ini nginya kanitha-ini mabururi-ini uthiaga mugathi nginya handu mugathie mathiko-ini ukaigua ati mundu uria ukunyita andu ugeni ni nyina wa ng'ania neguo mundu uria ukwirira andu nginya haria mangithie bata ni nyina wa ng'ania nginya mucokia wa ngatho ugakora no nyina wa ng'ania ukarigwa atiriri ringi mundu uria waria ku ona muthomi wa rugano na ringi ni muthuri urathi ku ugakora no mutumia wa thoma ndiuga ati atumia tiega niega na ni abata muno atumia ni abata muno na ni aitu nio matuciarire na nio tuhikitie na twaciara ire no ningire mwana wa kahii kana mundu murume nyagirwo ni gukorwo haria hari hake na akorwo riu ningi ni ara produce mbegu ithuothe tutiga kuhana macungwa ma guciarithania na maembe ma guciarithania neguo kwa maanisha atia na menyitokia wega ndora na macungwa maya ma guciarithania matire mbegu no ni gicungwa kinene na ki mai maingi ugacoka ugakora kiembe kinene no kabegu ni kanina wakahanda gatigina ucia okona kene okwa kirethera wega agitwire mbegu tondu gucia mwiroreri gikuyu ki uraria ni kirathi gigaturinga ihiga mwana John Murage ariama mwana wa kahii neguo neo container ni haria Ngai ekagira rucio rwa family rwa ruriri kana rwa bururi rucio ni ruuri ni ruo rwina thina. Okay. Ni tondu kuma ureri-ini tondu Ngai akiheana mbegu hindi ciothe miheanaga na itina ndiheanagwo ngima kana indiku na nirabatara kurutirwo wira kuma nini-ini
yuke oite no ite na riria ni ule riu ule mwana wake agirwo kurerwo na he kaundu njiraga andu ungithie barabara ri wende kumenya ugitwarithia ngari yaku ri ni ukuona njira mutumia yakwa kaingi ucio ni uhiyo ragia mundu ucio ukona mundu ucio ria kuhetuka na ngari aira ngari yaku agwika kiundu tondu thini woreri-ini wake ri he part ya uhi ita muthirie iramugia nginya muthuri riu thini na twina guo bururi witu muthenya wa muthi ri ni andu kwa kuhe value mwana ucio wa kahi na wokire ria mwana wa kairitu anjirie gwikirirwo na ni ndikona thina mwana wa kairitu no ekirirwo ri ekirirwo mwana wa kahi agatigwo na hatari mwana wa kahi hatire mwana wa kairitu rucio rwa mwana wa kahi rwakua rucio rwa mwiritu hatire mwana John muthenya wa muthiri tondu miaka kumongeta hinda gwithitwo Belgium tondu maundu majirie kuhiuha muno ri umuthi uyu ungithie sector ita ya walimu ri uguthie ukore cukuru ya rutani 13 14 ina mundurume umwe kana arume eri aya ngothe ni madam teachers wathie cukuru cia rutani muthenya wa umuthi colleges uguthie ukore atiriri kirathi gia ciana mwaka wa ciana 900 ma kindu kwina ciana 200 marutani ya arume 600 ya atumia wakiumira kihiko-ini muthenya wa umuthi uke aria mahikite arume aria mena thuri mena ugwati muingi muno tondu atumia aria matari na thuri ni waingi ukira aria mena ki tondu mwana wa kahi he handu uragirwo Kenya bendigeria Njenga wina mbere Njenga bwana John ukiari horo wa mwana wa kahi ha ni hari tukurethi tondu nigona passion ya the boy child na mostly twambe twarie andu aria maraerewa ruthiomi ruru agicigo gia gatagati warora mwana wa kahi wa gicigo gia gatagati ena thina munene muno na githungu tuga is endangered na ruri ugakora to mwana wa kahi karia turari horo wako tukite tugakora na keria twinao rutia nake tondu mundu atwagwo mwanake ni kurua riu athuri aya twinao ugakora rutia thuri tondu mundu atwagwo muthuri ni kuhikania no ruthina uria umite haria na nitukite na kindu kiretwo generational gap tondu uria maguka maitu na maithe maitu moi mwana wa kahi na value yake na maundu maria mekiraga thini wake nigetha mwana ucio agikura ni aremenya na ni areta ukuo na gakorwo oya tiriri Ngai amumbite mutongoria tondu mwana wa kahi nikio igwa kirikanio gikumita niwe mutwe wa mushimu muthuri niwe mutwe na rukuguo na ndagituka mutwe tondu ahikania aro ne gukora a leader kuma the foundation mwana wa kahi onio number 2 mugitiri tondu na haria Ngai ombire indo ri arehe Adamu ri niwe wari acinache na acirore kuguo mwana wa kahi ri ni agirwo ni gukorwo akimenya atiriri ndina responsibility ino neno no ni tondu wa ni twateire kirira na ndwagweta kirira ningi ni tuguteana tondu ekirira kingi kiraheanwo gia gute no gwenda kuga ati mataro maria maguthondeka mwana tondu mundu athondekagwo ni ciugo iria aragirio ndagitari ndathia cukuru wa ndagitari no athikirathi ri aririo ciugo iria aragirio ri nicio cigira thiini wake ikamutua ndagitari ko mwana uyu aciarwo ri muthenya wa muthi ni tondu wa kwaga kwaririo ciugo cia mundu rumeri urakora mwana wa kahina ni ugwati munene muno riu arenda gutuika muithitu riu araga tondu ndari na ciugo atuika muithitu ndagitongoria ndari na ciugo aririo thiini wake cingiarahura mbegu iria iria i thiini wake ya kahina undurumeri na kumenya uria agirirwo ni gukorwo agikura na value ciake na Ngai amumbaga uguo nikiri aga muthenya wa muthi urakora riu andu aingi na gicigo gia gatati nio marenda kwigarura riu mundu akaigua atiriri niiri ndi muiritu ni ndenda gwika maundu maria mareka wathie gicigo giki nyambe gwete hau no gicigo gia gatagati ndu amararia ruthiomi ruru mwana akoragwo wa mutumia no mwana agirwo ni gukorwo wa ithe na nikio na kwenda single mother so many
thini wa gicigo gĩa gatagatĩ tondu mundu athie ciana na njari ndari no horo atani arekererie mbegu mwana wa mutumia no kono tucoke haria kwagiriire ri na riu tucoke tutikaheane kirira kiria kiraheanwo kiogomu no turore mwana tuthondeke as a leader kuma haria nigetha agituika mwana kiri taru mathaini tuonaga andu ametagwo morani makinya age fulani ri mathondekagwo makirumuria gitiri a ruriri na bururi na ndu mwatuika njamba no riu anake ona matuika anake ri matiri no ujamba uria thiini wao ujamba uria mwanake angiruga matari mwanake riu ningi makinya kuhikania ri nikio regwa nginya ni marahurwo ni atumia mundu ucio no mutumia arehe nyumba oguo ona kuga ni ma athuri ni mahuragwo muno ni atumia no ngiathukira ni mahurirwo athuri ni mahurirwo ni maundu macio tokona ni wingi muke twaririe hoyi topic theri ya mwana wa Kahi hena muthurumwe twatunganite nake handu aranjira ni atumire theke na irakire thiini wa interview aranjira we aingire gwake nyumba aingira gwake nyumba agikora mutumia na muthuri ungi arora kiria mararia ri akiona ndangihota kwafu arora ngari ira ija ri akiona ndangihota gwika atia ndangihota kugura akiuma agithi amerie muriega ngiria ndoke ndanyo uyu ungi oka ri akore mutumia akomete hau gitini riu ri akirigo ekumwira ati arika maundu maria akorete njari amugithia kimwe angania anga no igiriire agithia komete riu no mundu ni muikarira ni mundu ndurathana mathina mama maria no nyine tukiaririe mathina maria mwana wa Kahi agikoragwo akigerera no enda kuga macio ni mathina mamwe a mwana wa Kahi akoragwo akigerera mwana wa Kahi ri ena mogwati maingi niguo na njenga ni agweta uga ni endangered species niguo oko kuri kindu na ni thaithaga atumia muno ni thaithaga mwana wa kairitu one mahitia make none haria agwite niguo nigetha erire tondu mutumia ri kana mwana wa kairitu ri niwe ni a contributed muno thine wa kugwa kwa mwana wa Kahi na wona na kama uni agweta atiriri auga atiriri hatari na mwana wa Kahi ri hatiri mwana wa kairitu tondu kiria Ngai akirire rucio kana ekirire mbegu thini wa mwana wa Kahi na mutumia ndangihota kwihe mbegu ina Kahi kana ina mundu murume ucio no mundu murume ucio ri ni ari no mogwati maingi muno kumbo haria urerine o haria kiambiriria riu twana twa Kahi ni tukumagwo muno tene ndungiakumire mwana wa Kahi ona ni ndirikanaga maitu magiturera ri hari undu angiaririe mwana wa Kahi shosho agoka akauga ndukungumira muthuri kana ndukuhurira muthuri ukona mwana ucio ri ni agitagirwo okone taguka ri ni magitagira twana tu ni matugitagira tondu mwana wa Kahi ni athuire kuguohithio muno guikaraga akimakagio na uguo riu niguo twana twatuhitura harerwo tukimakagio gakinya ringi ni haria kugimara ri ni urakora kinya riu tuingire twa single mother na tungiona twa single mother ri atumia nio marathie gutwara tukagimara jiguaga wa murathi akigeria kumakania kamera mutitige gutwara ciana ciaitu hi cikaru niguo tondu inyue mutigite metu inyu mwagithie gugitwara ciana ku niguo ugakora mwana ucio ri ndanagia na undurume uria wagirire ahana ta mwana warerwo ona kirikanirio ni kuri arume tacio arume makoragwo mari hakuri aria makoragwo mari na makwini kana aria makoragwo na ruta Jezebeli tondu mutumia arera mwana ri ti kugimaria gimaragia no hakurire agithie mutumia agigeria ku attempt kugimaria mwana wa Kahi no amuhakurire na aingi aria mari mageria muno ri ni kugimaria magire kugimaria ona Timotheo kirikaniro-ini ri arerirwo ni showe na akirerwo ni nyina na matia mugimaririe mundu wakire kumugimaria ni Paulo koguo ugakora riu kurerwo gwake ni kwarehe thina ndanatarwo ndanaheo kiria njenga kugwetaga ndanakuona ciugo agicoka kugimara hanini ni wocio ni ingira maundu-ini ma njohi ni wocio ni ingira thiini wa maundu ma ndawa na thigara na bangiria turakiguire cikihithagwo thongithi-ini
agagithio guo athirite riu wori atumia marauga atiriri riu kuhika ri ni gwaki ni gute koguo ukona atiri mundu ucio athirite agite value kwina mogwati maingi muno bwana au atongethire tukimagweta no tutindira gweta mogwati no nitakathia karahetwo ni king'ang'i ni kari ni gutiri kindu gitarahita mwana wa kahii Jenga na bwana John itarathi Jenga na indo ndakugatiriri rucine rwo muthi ngiuka niguo niguire mutumia na ngari yakwa tondu auma nyonirie agithie wira na nitugire na miario ngari-ini na anjiririe atiriri ni no njarie muthuri njage tondu ngihota gutungatira gucaria mwana gia kuria na njarie muthuri ugia kuria tondu mwana wa kahii muthenya wa umuthi ekirirwo heho ni muiritu twambaria muiritu mwana ni heho agire riu umakoraga tauni mekunjite thaa igiri anake nio me mungetho marahita atumia nio mathiite ibarua tondu mwanake ni agire kugia responsibility kana utuika responsible na rimwe toguo murage uga atumia ni magirwo gukira ngai amahingure maitho mone mehia mao merire matige kuhinyiria mwana wa kahii ndira makangeigua atumia magitia tu thathi ukarigwa atiriri ukarigwa atiriri ngai menda kuraga mwana wa kahii nginya riu umuthi atumia mangenda giti o giothe no mone niguo ona matena kung'ang'ana kunene mena namba na mena uhoti niyo mathomire ona taru kirio gikirekirwo mwiritu mwana mwiritu atau ahituka arahurirwo mahini ni bururi mugima na mwana wa kahii andarariri nginya itura ria uritira gwetwo ona inyu andu a media mutira guthi kwa kahii mwenda guthi kwa kairitu ni no nyende kuga mwana wa kahii amenyererwo ikiro-ini ciothe ona ndi muthuri ni menyererwo reke mutumia akwa Jane Mukamide mwendete muno ndainuka akajira no watinda wega tondu mundurume arahinyiririo nginya kihiko nduri mugambo waku ugikinya urakinya nyumba watinda onogete wina frustration wina mathina kule watinda wira kibaro gitinoka wega ugicoka gukinya mucii murango-ini gutiri nyanya ona ndurahe response ndore kuginya wambikare thi urute iratu nigetha wirwo maundu uria mekete atia ukaigua maundu maria werwo makuhura na gutiri kindu kiuru ta mundurume wahuhuka athiraga piu na ni tondu wa guthira kuuri wakora mayo maria Jenga arauga mayo makuruta wira mayo maguthie kumatha mayo magutongoria mayo magutuika mundurume na nikio rakora nginya toguo murage atwira urathie kigomano-ini kia andu hakaga mundu ti ati matiyo kuhoya mundurume wina mayo makurugama mbere ya andu oe ona ndangirwo hakaga andera kwa hoithire no bwana John okay ndina maoni tofauti kidogo niguo tondu tukaga atiriri ngera kwambatira ri ndiagä nä gå kå gucia thä nä getha nyambatĩre mutumia nä ndirone na mahĩtia nage thiä o guo athiĩte nagere hau må ndå å yå gwätwo må ndå rå merä nä å rabatara gå kä ra okä re tondå rä u rä må irä tu rä tå må empawe thome arute wä ra eke å guo that is very good no rä rä mwana wa kahii na mundurume ri okire totari guko turerwo ri ukiinuka ni wago ni kumenya wi mundurume ni wago ni ku feed family yo ona ukithi kuria gwaku na nduri kindu gutigite ri roiga mbeca cicubire nikio mundurume arakora ngari nja gwake tondu arenda guka akore irio ni nduge ndari kindu atigire ndari mbeca ni ira mutumia wake no oka ni egwitia irio ciumire ku nikio ngari icio iroka na ucio arakwiririo uguo ri nona arethuna tondu aramenya atiriri I am irresponsible man no kone provide ni besha atari ucio kwishe ni besha atari reke kwire ti horo wa kwaga besha ni horo wa atiri ni horo wa kwibanga no menya atiriri kwi maundu maingi muno ungika wonie mutumia waku njira ino neno nio tukugera umuthi no tukorwo tutai na besha na twitikire haria turi no tuhote kuthie hamwe kwa unyitane we na mutumia waku muthie hamwe ona go ni kibarua handu wa guthi mungetho ucio turerwo ri rucini twerwo atiriri anake na thuri marathi mungetho atumia magathi barua ungithi marigiti andu aria marokaga tene ni atumia kai mundurume watangi ya nyeni na mboga na matunda aroke marigiti
Katangä ka maå ndå macio nä getha rä rä acoke harä a Ngai ombaga må ndå rå me arä we provider tondå Ngai ombaga må ndå rå me nä getha atuä nä we provider wa mutumia wake akorwo niwe mugitiri riu mundu urakora mutumia wake na mundu rume onge akagera kando ri ona mutumia ni ekurigwo atiriri niko na nini kwa nyumba nikindi nakio nyumba mundu tangingitira mundu tarashirigitira no kurehete mundu by the way how ngari ari ungimya tauni-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngĩkũra rĩ andũ arĩa mekaga hoki andũ akwendia marĩ arume marĩ mwana wa kahĩĩ no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũngĩtara andũ 10 rĩ nĩ mwanake ũmwe na airĩtu 9 na space ĩyo rĩ ti kura ĩraikĩirio na tigutunya no maingĩrĩte space-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa ukakamavu wao na andũ na ithuĩ rĩ ũngĩrehe rĩu niĩ ngĩrehe macungwa na njengarehe macungwa hoke mũirĩtu ngwĩna macungwa ona matarĩ mega John mũkigũra hamu mũgatiga makwa hena mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ nĩma nĩ ahingĩirio biũ nginya thĩinĩ wa kĩhiko na nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona thĩinĩ wa kĩhiko mũtumia nĩ akoragwo rĩngĩ agĩteterwo mũno nginya nĩ kũrĩa gwa bida no mũndũ rũme kũrĩa oragĩra mũno nĩ Koinange tondu wathi Koinange kũrĩa no gũthiĩ wĩtwo baby no gwĩtwo sweetheart no wakinya gwaku rĩ no matharau mekuo matharau macio maroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩguo na hau ndingiuma tondũ hau nĩho ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tũkwarahũra mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ no nginyagia mũndũ etĩkĩre we mwenyewe ena harĩa agwĩrĩire harĩa agĩire na failure nĩgetha okĩre na okĩra ambĩrĩrie gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ mũtumia wa mũrehe nyũmba rĩ ũmenye nĩ arĩaga nĩ arabatara kũgemio nĩ arabatara gũthondekwo na he rwĩmbo twainĩirwo na nĩ rwega rwĩnagwo atĩ mũthuri ngatha amenyagĩrĩra mũtumia wake na koguo waga kũmũmenyerera rĩ egũgwĩta bibi thaa cigana waga kũmũhe gĩa kũrĩa rĩ egũgwĩta bibi thaa cigana waga kũmũgemia rĩ egũgwĩta ũguo thaa cigana no kũrĩa rĩ ũrĩa ũragwĩta ũguo ndaragwĩta ũguo tondũ na bata nawe ena bata na kĩrĩa kĩ mũhuko waku no agwĩta marĩtwa mothe no ũngĩgemia waku no thondeka waku nĩ ekũhota gũgwĩta ũguo na hau John rĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ Koinange rĩ nĩ kĩguoya nĩ kũrĩra arorĩra responsibility tondũ ena mũndũ wake na agĩrĩirwo kũgemia gwake na gũthondeka gwake nĩgetha ona wake rĩ amwĩke ũguo ũcio ũngĩ atĩa amwĩkaga ũcio nĩ weakness ĩmwe kana no mbara ĩrĩa andũ mahũrĩtwo makarorio nakũ no ũcio nĩ iguoya ũgakora mũndũ mothe Koinange nĩ kĩguoya ũcio ti mũndũ rũme ũcio ndereti ĩno ya two-third gender na ũhoro wĩgiĩ mwana wa kahĩĩ atumia gũkorwo makĩheo matamu ma ũtongoria ngwĩciria nĩ gũkoretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrage nĩ Kamau okiugĩte atĩ mũtumia thiĩ akethere kura tondũ nĩma no aheo mena ũhoti ngwĩciria maũndũ maya no tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra tondũ ndereti ĩno ĩgiĩ mwana wa kahĩĩ nĩ ndereti nene mũno makĩria watũngĩte tũkĩmĩarĩrĩria ndĩngĩthia no nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Mũrage tũkĩrĩkĩrie ũkĩaria na mũingĩ na ũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ nĩ ngwenda kũrĩkia na ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩretĩkania noguo arata akwa marauga no hena kĩndũ kĩa bata mũno twagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩrĩa Ngai ombaga mwana wa kahĩĩ rĩ nĩkĩ ekirire thĩinĩ wa mwana ũcio wa kahĩĩ nĩ mbegũ na mbegũ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo na no njuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhĩta ithuothe kanitha-inĩ media-inĩ online tondũ rĩrĩ he mawĩra maingĩ mũno marutagwo nĩ mwana wa kahĩĩ no ndũkaigua atĩ kwĩrwo Ngai no kacocorwo na niĩ nĩ ngũmũtetera na mwana mwauga ũhoro wa mũtumia ngatha niĩ kĩrĩkanĩro kĩamba mũthuri ngatha niĩ kĩrĩkanĩro nyonaga mũtumia ngatha na mũndũ mũrũme ti mũndũ mũrũme tondũ nĩ araheana irio gwake no mũndũ mũrũme nĩ mũndũ mũrũme tondũ nĩ arahota kũrehe idea na mbegũ ti mbegũ oro iria ciheanagwo cia kĩmwĩrĩ ngĩaria ũhoro wa mbegũ nĩ ngwenda andũ manyite wega ti mbegũ cia kĩmwĩrĩ nĩ mbegũ cia idea mũndũ mũrũme aikara thĩ
ari no gukorwo akiruta ideas cingihota gutwarithia mucii wake na mbere na family yake na mbere na tikuga ati mundu la wina mbeca niyo wagiru ni gwitigirwo no ni mundu ria wina idea koguo mbego yo ni kubatara kumenyererwo muno ne menyererwo muno no mundu murume ni ndigagwo ria angenja irima toro taru marima maria manene muno ona andu ari tari kuraingĩrĩtwo du city Donire hau hadi ali 230. Na ne kwenda John rimwe mukaroraga wega muno. Hau hadi ali 230. Na tie iguire atumia makiteta. Neguo. Ihie. Okay. Ni arume mathiete kuo. Riu mundu murume ucio athiorage Alushababu. Acokerwo ati hwaini oke acocorane. Etane baby na oke na ihwa surely. Anyway, reke njuge ni ndacokia ngatho muno mwiroreri wa Gikuyu TV njitagwo mutukatiri murage ngoragwo kuria Juja na ngeikaraga itura ria Gatundu na ningukenda gukigeithia mutumia wakwa na ciana ciakwa mari kuria ciana ciakwa ni ngima gutikire mundu ukiri hau o mundu maundu-ini make ndina mwiritu kuria Chuka University witagwo Dwight na ungi witagwo Esther na ni kuri na mwanake witagwo Victor na ningukenda gukigeithia ona maitu ekuria Nyeri na muru wa maitu ekuria Ikamba na ungi wi guku Nairobi witagwo Muciri na ningukenda still gukigeithia ashirika kanitha wa Kingdom Embassy na tukatiria tukoragwo nao kuria Juja. Thank you very much. Na tumenyerere iyo ngai atuhi na twaga kumenyerera mbego ni gukona maithori na ni gukona kiriro tondu rucio rwitu rwi thinie rwa mwana ucio waka mwiroreri wa Gikuyu TV ngai ni mwihoke kwikiro-ini ciothe no heanite mwana wa Kai mwana ucio ni akwenda gukurio ikiro-ini ciothe kuma guciarwo uria ciarwo ukimuhana fi ukimurora pampers amenyererwo kuma gekana kanini kaheo kirira uria kiagirire aiko we mutumia na nduri na muthuri tikuga ni hekindu urate ni uri na ario athoguo ni uri uncles a mwana ucio reke mwana ucio akure akionaga mudrume na ni mudrume toria njenga atwirire wina mutugo wa udrume mundu ungikofio kindu mwana John andu njirigite guthie ngiona na ha miru cukuru ina moto yugaga the monkey see the monkey do uria kana gukarora niguo gekaga mwana wa Kahii reke akofie mundu murume utwikite mundu murema reke atige gukonaga o wiki ate ugikira nguo rero no gikira mindira mugicanura njure mwinake akaje kurithagiria maundu maria marahuhura o mundu murume thiini wake koguo tumuremere ikire-ini ciothe nigetha hote ku maintain mbegu iria ngai ekirite thiini wake toguo toro ni murage mbegu ya rucio rwitu ona nie bwana John no nyende kugeithania no nyende kugeithia mutumia akwa Jane Mukami haria Makuyu na ona ino ngikire ciana na ciakwa no neno tukadi akwa mo makire thukuru ndina Mangi ndina Mutoria na ndina Unpatience na ni ndimendete muno na ni moyo ndimatungatagira uria kwagirire no nyende kugeithania Naikuru haria handu hetagwo Kabazi ngeithia aikaria Kabazi ni kuonjari ni kuonguriire ngeithia my brother Simon Njoroge hau na my sister Mary Jambi na rege tucianirwo nao na ndingiriganirwo muno ni kugeithia andu a kuria gwitu Funda ndimendete na ngai na thina mbere gutuka maundu mega na ashirika kana aria tugotanagira nao haria Ciumbu kanitha wa Kingdom Life Assembly haria ndungataga ngai wa mwathi na mbere kumurathima muno muri andu afata thina wa muturire wakwa na ni mukenagia ngoro yakwa ria twi hamwe na airoli akwa mundu aikare haria he hake agerere laini ria ahetwo ni ngai amike perfectly na burito ni ukwagirira thank you jega juge bana John nito uge na hinda ringi akwaria ni tondu wa mwana wa Kahii na kwina kirigiriro ndu ajo ni atirire kwina kirigiriro na athuri nyumorerorera na atumia twitikire o mundu arugame haria he hake muthuri tiga kwigwatia mutumia oya responsibility iria ciaku tungatira mucii waku ta mundu rume rera ciana ciaku no cihe mataro mwana wa Kahii ni atige kuninwo atumia reke tumenyerere kuraga undurume ucio thiini wa twana tutu twa tuhi na ithui athuri kuria ngai atuhete mieke kana we mwalimu kana we muhunjia ikirira
mwana ucio umwake nigetha mahote gutirira bururi na ruriri ajokie ngatho ni tondu wa mwiroreri na uria makoretwo makirespond ngora kugeithia mutumia wakwa Lea ni shabiki wa Gikuyu TV. Thank you. No akoragwo na ndira muiretu ni mukuru na anake atatu na ni drama kanigetha nao matuike arumeki na mwanake mukuru wetagwo Rubeni na gwetagwo Caleb na gwetagwo Prince na ni ndimendete muno na aikari arari Njeno na Kiambu ni kugwito na kundungataga koguo ndamugeithia muno muno andu afata na Kiambu tondu kukeragwo wirutagwo mwiruti andu magithambira kuruta wira ni thengi muno makiria yuma twanira ya Gikuyu gwathereruka tukina mundu gwitwo Murage twina Mwangi wa Kamau na mundu gwitwo Njenga nio tukiuma na rucini rwo mothe tukiarĩria maundu matiganite maria mathi na mbere na kuyumiria nema ndereti no igie mwana wa Kahi ni ndereti na muno makiria na hena maundu maingi tutanakorwo tukifuatirira kana tukihutia na wega tuligita atongoria ya thiini wa studio citu cia Gikuyu TV niguo tukorwo tugithie na mbere na gutaũkwo maundu matiganite megie mwana wa Kahi ungikorwo na kiuria na no ndegikorwo gikinyira atongoria ya ni wega ugitume ndumiriri kugerera kifungu 728 no wakaida gaka ndikire na maundu maingi aria hothe ungikorwo ri githie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni amu eno nio ceceni irathie na mbere na gutongoria ceceni ciothe ciko cikimemerekera rũthiomi rwa Gikuyu no wakaida gaka ndina maundu maingi no itugikwirire bye bye.